atacukitio warigia andu aya KWS ne ari kumagirwo guturugamirira twahura rumuruti rero ne rumuruti gwitu turahura makaugaga muhaka wao ni haria mairo saba twahurira andu anya huru Nyandarua nao marauga muhaka wao ni Sirare riu tukakirigwo ithio turi au tutakoma tumenunua matoshi ile kubwa ya 100 watts ndio tunashuka nazo tulali kazi yetu ni kushuka tofu ni uthure ithio toko kibindi njogu ni getha imeti tingetha igote kubeti ate igio rugari iciarane gikundi giki kia arimi kiumururukite kuma migunda-ini yao na kuhinga barabara ya kuma Nyahururu guthie Kinamba kwa ihinda makienda thirikari kumahe matu thirikari ndio tutaithie oni ndio ndaraikithia tikira handu tore njogu ici ni iragiragia igasome ciana igacererwo ni cukuru ikaga guthi cukuru kwoguo ni turarira na tugathaitha please njogu ici ciehererio Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Kabuni ya utabia wa maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matura marĩa marigicĩirie ya Muasco nĩthiĩte hathara ya makĩria ma ciringi milioni 4 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na utabia wa maĩ na njĩra ya ngungo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri a kambuni ĩno aruti wĩra hamwe na maabitha a borithi kwambĩrĩria mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa metambĩirie maĩ ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kinuthia aratarĩria. Ciĩko cia ũtambia wa maĩ na njĩra ya ngungo taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ciongererekete na njĩra nene. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Muasco hamwe na aruti a wĩra kũnyitanĩra na maabitha a borithi na kwambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ekũĩrwo. Imwe kwa imwe tugatwarana nao nginya mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩharũ. Na ene kuo matuona makaigĩrĩra ndira cia nde. Maĩ marĩa matambĩtio gũkũ matambĩtio na njĩra ya ngungo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Muasco Daniel Ng'ang'a, kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ciĩko ici itwarĩte kambuni ĩno hathara ya ciringi milioni 4. Harĩ 24% ya maĩ marĩa tũproducaga percentage 15 ni ya maĩ marĩa maiyagwo kana magekĩra bypass illegally. Iyo 24% translate tukindo about 4.5 million every month. Andũ 10 nĩ manyitĩtwo na kũhingũrĩrwo thitango. Gũkĩrĩ ũguo Ng'ang'a augĩte no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ gũkũ akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũhobanĩrio metambĩirie maĩ na njĩra ya ngungo. Gwĩkwo nĩ ũramenya nĩ ũraiya maĩ ũkagwitwo twĩre nĩ ũiyaga maĩ na tũkũhe amnesty tondũ nĩ gũteithia kũhota kũreduce maĩ marĩa moraga. No weterera tũke tũgwethe nĩ ũgũcemania na watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kuma MCA a Kiambu nĩ mahete gavana Kimani wa Matangi notithi ya thikũ 21 akorwo acoketie ciũria iria maroria na kũgomania ofici yake kwaga ũguo mambĩrĩrie mũtaratara wa kũmũhagũra. Ma MCA 52 athure marauga atĩ gũkinyĩria rĩu thirikari ya Kiambu yũrĩirwo nĩ mbeca kuma bengi ya thĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo kana kĩragaĩirwo gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na mweke wa aikari ya Kiambu wa gwakĩrwo iganda cia EPZ kumana na gavana gũkorwo atarĩkĩrĩirie mĩtaratara yake wa wabici nĩguo mbeca icio ihĩtũkio. Gutire kundu gutari na misingi ya kuimpeach governor. Tungejia no horo wa githomo kwina grounds ya kuimpeach governor. Tungejia horo wa thibitari kuri ona cio. Koguo tha ici tutire na guoya na ni tuku compile ciothe ni twajitie kuya signature nigetha tuheane notice ya kuimpeach governor na ciothe tondu kwina nduru masainetwo tus compile governor no maka ainuke soonest. Aggregated packs citu cia Kiambu citire cirambiriria tutire turahota gwaka mabara maitu ria kwagiriire no tiri turaita bara ni tukwandikira EACC marwa investigate project imo iratwika. For example kwe wodi iratwika ni ititwo mahiga no twathie ground gutire mahiga maititwo ku wira ucio kurutwo ni DCI na EACC na mawira mau ithuĩ nĩ tũkũruta ithuĩ kĩrĩa tweka no kĩondo twamba gĩa kuga Kiambu ndĩgũthiĩ ũguo rĩngĩ na Kiambu ti ya mũndũ ũmwe.
na riboti yo kuma kaunti ya Kiambu niyo gututirira mohoro maito na njira nguhima ithaa riri ya thaa ithatu ngo ni kwa mohoro mangi kumamukira ona cihanda thaa ithano cia rucine gaka ni kahinda ga tabarira ya Kimuri ni ndaumiria mbere yakwa na ndira gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Ndĩritũ Ihura. Good morning. Good morning Njora kwa Githĩnji. Ni ndirakena muno ndigukuona niwe woka gwe gukikuhana atia nja ni kuroira gutendero gutiri ukiaga ta uri ungi no gutiri na gitango kia ngari ndudakwirire na matatu ira iratida igututhinie yuma mwena uyu gathi mwena uri ungi ndirakwirire atiriri ruona road trip ndirakira kino ngoni mundu ratwara trip mukinya haria rwaka mukarikania no ndona road trip ciagikagwo ni Brendan muthuri ntani no amenya riu thabari yo ni kurema niko kibatara gwitara tarangeria niguo ona ndagĩtarĩ ta Karanu kuga ati na road trip ya guthie Baringore riu andu megũthĩnjwo no ataikora ari gwika CSR yo gwima mwiriri ti kindu necessary ni murariria ki muthenya umuthi turathie na mbere na ndereti igie mathina ma nda nitwarire horo igie cancer ya nda niguo na toko tugicokia ciuria kwina ciuria nyingi muno tuonire kiumia githiru correct no nderutire kaudoro kamwe njiguaga ati mundu ni ekiritwo mara ma mubi ati arengirwo mara agikirwo mubira ndagĩtarĩ atũrire gutire kindu ta kiu asante na ikorwo ni uimbaga nda gakoi na gas ni urunguragirwo ni werukaga ni umagirwo ni kioro ni ubatie guthii kuona ndagĩtarĩ. Thank you muno na niwekaga muno ndagĩtarĩ mundu gwitwa Ihura muna marigitari amwe na gukuthini wa studio kegutigire kiharo nigetha mutirike tabarira ya Kimuri na ndakena muno ni gukuona ndigukwira uria Kamau araugite uhoro waku tondu ni tugute mahinda ma mwiroreri riu no uthio mugaithie no uthio mwire hande mite sawa thank you na hande muno mite ya matunda ni wega maria colored correct Isaiah 41:10 Isaiah 41 ndagĩtarĩ gũkũ rĩ tũturagio nĩ kiugo mĩaka 6 mĩaka 6 Isaiah 41:10 eroiga nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩ kuongagĩrĩra hinya na nĩ ndĩ gũteithagia na ti itherũ nĩ ndĩrĩ gũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩ kiugo kĩa Mwathani Isaiah 41 kamuhari ga 10 ndagĩtarĩ Joseph Karanu karibu sana. Asante sana. Ulio Ndio kwega. Na urathondeka nda. No toramatura. Andu makurie no ari Kimuri. Ni monire ni ndona ni muri. Ndio kungi uguo no. Woka Kimuri no kinya muturire cenji. Ni ndona ni muri eroreri aingi muno. Tondu majirire. Na oigire ukoragwo ha. Koragwo 40s hakuwe na Kenyatta building itagwo 40s suits. Grova ya Mugwanja 701 na riri ndagĩtarĩ Karanu athomeire ki one twekaga uguo yes guku ni university na ni twendaga mundu akamenya no twitite niguo tondu andu ni maraita maritwa guku ndagĩtarĩ Karanu ri athomeire kwathomeire ri ndagĩtarĩ Karanu riu ora tuthomaga mundu ambiragia na kindu twitaga undergraduate iyo ni bachelor of medicine na bachelor of surgery ni degree igiri nyitanite ngicoka ngika fellowship iyo ni university iyo undergraduate ni university ya Makerere ejikite masters in medicine na masters in medicine iyo jikite Nairobi University ejikite kidu twitaga membership na fellowship ya College of Surgeons iyo ni College of Surgeons of East Central and Southern Africa iyo ni raini yori gitari now how also ne thomeire kidu twitaga masters in business administration iyo thomeire Nairobi University na nireka PhD in strategic management iyo ni Strathmore University ni ukwenda joke haria nasare na hau hage kana icio no njega how now kulikana na powers iria heto ndakwa admit thino wa Kimuri University ukwira ndu bajiraga wala utwenda Kimuri reke
tũtiĩtaga andũ othe tondũ na ithuĩ harĩ handũ twaigire mĩaka ĩyo ĩtandatũ. Ndagĩtarĩ ũyũ akorwo arĩ resident. Karibu sana doc. Asante sana. Ũrĩ ũkũ? Ndio kũthiĩ nao. Na nĩ ndatũngania na athuri maigana ũna makĩnja makire mũno, especially ndagĩtarĩ akiuga haha tũrengaga hothe kwanja tarĩ o itherũ. Na ũhoro ũcio wa mũbira ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ, meciragia mara nĩ marĩ mũbira, nĩ tweciragia marengagwo macoka makaharũkio. No tũrĩa tũhũraga maĩ mairĩgĩrĩra kaharũkia no gĩkĩra no makira mo. Yes, okora Kahigo stage, okora Kahigo stage, St Peter Nan ngeithie mwĩroreri o harĩa hothe angĩkorwo, na tũcokie ngatho rĩngĩ nĩ gũtwĩta tũthiĩ na mbere na kũhe andũ aitũ ũhoro, tondũ mathĩna maya manda nĩ maingĩ gũkĩra tũreciria, na especially bũrũri ũyũ tondũ he maũndũ maingĩ maracenjia, maũndũ ma diet iria twakũraga nacio nĩ icenjetie, nĩ tũranjia kũrĩa irio process, stress, the brain, gastric axis nĩ kũgio mũno tondũ ona stress icio nĩ twaririe ũhoro wa cancer, na ũhoro wa cukari, pressure, tuongerera nginya mathĩna ma nda na gũkorwo makĩrehwo mũno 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 nĩ gũkorwo andũ mena stress maingĩ tondũ maingĩ makĩritũha. Atĩ mũnako he kamukawa karĩ haha itwe kagatũra gathia ũgĩthiĩ na Kenyatta Junction rĩu mwena wa ũmotho hena Nairobi Club, ndamĩona o hau wahĩtũka Nairobi Club mwena wa ũrĩo hau nĩho 40 Suits, na nĩ harĩ handũ getagĩrwo nyama nĩ athuri, harĩ karabu kĩa yani kauga members club, Public Service Club ĩyo ĩ mbere ya Nairobi Club, koguo hena Public Service Club mwena wa ũrĩo nĩ Kenya na hena hali alafu 40 Suits. Tajĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kĩũria tondũ nĩ mũthuri nĩ wathondekwo maũndũ macio mothe, no harĩ kũ-dispense ndawa njĩrigwo atĩrĩrĩ, ona to cancer mũndũ nĩ oka ndĩna thĩna wa nda kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ hena mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Mwangi ndamũgeithia irũngũ wa Mwangi akoragwo kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ njĩraga atĩ twathĩnania na inyuĩ Nairobi ngĩinũka ngathiĩ ngĩmuonaga atĩ tondũ nĩ mũkũrũ onekana nĩ wathondeka ũrĩa kwagĩrĩire. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kũ-dispense na kũgũra ndawa, tondũ no korwo nĩ wathondeka onekana nĩ wega, no kwĩna hihi acoka nyandĩkĩra na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwandĩkaga ũndũ tũtarathoma mũndũ tũtangĩria mũndũ kareka mathogothanio mwandĩkaga oro karoro kagaria gũthoma akariũka nĩ wa Nova 52 weka hau kwa mũhiano rĩ na nyandĩkĩra rĩrĩ hau ĩkatuge ndĩna thĩna wa ndĩraibanda ta nyandĩkĩra ndawa ngĩnyandĩkĩra ndawa cigana hau kwamba tuombe tũrie raiba nĩkĩ well takwo nĩ infection ta amoeba ĩkatuge ndĩrathiĩte ngaria mboco tuge no kũimba tũkũhe laxative nda ĩyo yagĩre, rĩu no no tũkwandĩkĩre ta MM 4BM in AM na tuge rĩngĩ 10 ml wa OD 52 weeks ndagĩtarĩ rĩu rĩ ndandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga no ndoka kũrĩ we ta mũndũ wĩna pharmacy either ndĩ Nairobi Hospital hena pharmacy ĩ hau, he Upper Hill Medical Center hau thĩ ya athuri aratakwa marĩ pharmacy hau, rĩu rĩ kũ-dispense na ũhoro wĩgiĩ atĩ rĩu ningĩ ĩrĩkorwo ĩrĩ misdiagnosis kana rĩngĩ ndaheo ndawa ĩtarĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ akũnyandĩkĩire, tatarĩria mũrwaru abatiĩ kũrora kĩ? Mũrwaru ndangĩmenya no pharmacy kaingĩ ĩkoragwo ĩroretwo nĩ pharmacists, na pharmacist ũcio nĩ akoragwo athomeire medicine. Tũgĩtonya medical school andũ acio makoragwo na ithuĩ the first 2 years right, tũgacoka tũgatigana handũ. Now ũcio pharmacist nĩ agũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ ndawa ĩno nĩ ya gũthondeka kĩna na kĩna, makĩria ũguo ndawa ĩno nĩ complications ici na ici, rĩu akona ũyũ na mĩaka ĩrĩa enayo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo ĩno kana dose ĩno aheo dose ĩyo ndĩagĩrĩire, ũguo nĩ gũkorwo agĩka atĩa agĩkana nĩ
ndangĩkwenderia ndawa ũtarĩ prescription, ndagĩrĩirwo nĩ kũkwenderia ndawa ũtarĩ prescription. Rĩu nĩeka ũguo, nĩarora nĩona atĩrĩ ndawa ĩno nĩyagĩrĩire mũndũ ũcio. Rĩu ũngĩheo ndawa wandĩkĩrwo nĩtũrona nĩ ndawa cia mathĩna ma atumia, na we nĩ ũroka ta mũndũrũme na yandĩkĩtwo hau rĩtwa rĩa mũndũrũme, pharmacist ũcio nĩekũria atĩrĩrĩ, ĩno yandĩkĩtwo ũguo nĩkĩ? Na makĩria ũguo, ideally prescription ĩyo wandĩkĩte nĩyagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na namba ya thimũ, nĩgetha pharmacist ũyũ akauga atĩrĩ, ndagĩtarĩ, haha wandĩka ndawa ĩno na ndirona tarĩ ya mũndũ ũyũ. Okay? So nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na counter check system ĩyo. So ndawa to kũheo na to kũgũra, pharmacist nduka, mũndũ ũcio ũrakwenderia hau nĩ athomeire ũhoro ũcio wa ndawa icio. So nĩoĩ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩrwo ĩno, kana ũyũ ndigwĩciria ĩno nĩ njega, kana dose ĩno ĩna thĩna ũyũ. Na makĩria ũguo na agĩkũhe nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno yahota gũtũma ũturwo nĩ mũtwe kana wĩigue kĩndũ kĩna na kĩna na kĩna. So pharmacist ũcio nĩwe ũgũkũndara, no we ta mũrwaru we ndwĩmenya prescription ĩyo. Nĩ hokaga atĩrĩ nĩ kũnyandĩkĩire ĩno. Na tũritũhanagĩra mũno na pharmacist kana metagwo pharmtech. Akanjĩra rĩu rĩ, ĩno nĩ yumĩte stock. Original ĩna goro mũno no twĩna generic. Nĩkuona ũtarĩ market. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga agĩrĩire nini agĩrĩire kwaria nani kana agĩrĩire gũcoka kũrĩ we akũhũrĩre ũmwĩre kĩrĩa enakĩo. Kĩũria kĩega mũno, tondũ nĩ hakoragwo na misunderstanding ya ndawa ĩrĩa original na ndawa ĩrĩa generic. Basically ndawa yathondekwo nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo patency, na patency rĩ nĩ ikinyaga handũ ĩgathira, na other producers nĩ mahetwo rũtha rwa gũkorwo rĩu magĩthondeka ndawa ĩyo. Of course ĩrĩa original nĩ gũgĩkorwo na goro, na so nikio rĩngĩ gwĩka atĩa, na kana rĩngĩ ona ko ndarĩ rĩngĩ nĩ gũkwĩra arakwĩra ĩrĩa equivalent. The chemical equivalence ya ndawa icio nĩ ciganaine no rĩtwa rĩngĩ rĩrahĩtana. Now the problem ĩrĩa tũkoragwo nayo especially nĩ gũkorwo atĩ na prescription nyingĩ rĩngĩ wahota kuona handũ handĩkĩtwo dispenses written, ũtige gũtinda ũkĩhe generic, ũtige gũtinda ũkĩhe ũheane ũrĩa ndawa ĩyo yandĩkĩtwo. Rĩu kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kaingĩ angĩkorwo nĩ the same compound rĩngĩ rĩ, mũrwaru no amwĩre ũria ndagĩtarĩ ndikwenda ndawa tiga ĩrĩa nyandĩkĩirwo. No kaingĩ nĩ agĩrĩirwo ndagĩtarĩ kũmenyithio kĩrĩa arĩ ndagĩtarĩ, no nginya amenyithio nĩ ndawa ĩngĩcenjio. Angĩkorwo ndawa nĩ ĩmwe original kana ti generic, kaingĩ icio matitinda tondũ it's the same drug. No angĩkorwo nĩ gũcenjia to kũrĩ ndawa, indications cia ndawa nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ. Akorwo nĩ arauga ĩhĩ kwandĩkĩirwo ĩno no ũhũthĩre, then nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenyithia ndagĩtarĩ, nĩguo ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ mũrwaru. Mũrwaru angĩigua ndawa ĩrĩa araheo ndakenete rĩ, no auge ndikũgũra ĩyo, nĩ ngũgũra ĩno ngwandĩkĩirwo, na akorwo ndũrĩ rehe karatathi gakwa thiĩ mwena ũngĩ. Tondũ arwaru nĩ magĩrĩirwo kũmenya nĩ marĩ powers, mathiaga akahiana ta prescription yoyo ta rules powers, rĩu we ndarĩ ũndũ aregete no ũrĩa arĩcangio. Kanjate ndagĩtarĩ matigagwo na karatathi gakwa nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo one evidence, their own records, no nginya makorwo na records ĩyo. Tu nĩ ndakwĩra he watho wao atĩ he ndawa matagĩrwo gũkwenderia matarĩ prescription. He ici ciĩtagwo over the counter, tarũ Panadol ĩyo ndũkwenda prescription, but ndawa nyingĩ especially antibiotics ndwagĩrĩirwo nĩ kũgũra ũtarĩ prescription. We no nginya eke ũguo, na makĩria ũguo nĩ ũndũ wa records ciao. Now hau ndagĩtarĩ agweta hau ha original na generic, very important point. Ũguo uga atĩ kambuni nĩ ihetwo rũtha rwa gũthondeka ndawa, nĩ madevelopire ndawa ĩno makendia mĩaka igana ũna on their own hatarĩ mũndũ ũgũthondeka. Patent ĩyo yathira, rĩu mũndũ ũngĩ agathondeka. Now acio marathondeka ndawa ĩyo ĩngĩ, gwĩ kambuni ithondekaga generics njega na gwĩ kambuni ithondekaga generics njũru. Koguo nĩ twendaga kũmenya nĩ generic ĩrĩkũ. Generic ti kuga atĩ ndawa ĩyo nĩ njũru, nĩ kuga atĩrĩrĩ ti ĩrĩa yathondekirwo nĩ kambuni ĩyo no nĩ hanaine nayo. Now reke ngũhe mũhano, he ndawa andũ manyuaga ĩtagwo Augmentin. Ndawa ĩyo nĩ original. Kambuni ĩyo ĩthondekaga ndawa ĩyo ĩtagwo Augmentin no ĩthondekaga the same drug in the same line, no makamĩhe kĩrĩtwa kĩngĩ. Kĩrĩtwa kĩu ĩtagwo Clavulin.
Okay? It's the same drug, no iheto marĩtwa merĩ. Eno ya clavulin ĩkoragwo na thogora wa thĩ, na eno ya augmentin ĩ thogora wa igũrũ. Negetha eno ya thogora wa thĩ ĩhũrane na ici ingĩ generic cia kambuni ici ingĩ. But it's the same drug, yumĩte the same line. Yathiĩ harĩa marathondeka kĩthandũkũ gĩa ĩgathondekwo gĩthandũkũ gĩa clavulin, eno ĩngĩ ĩgathondekwo gĩthandũkũ kĩa augmentin. No irauma the same line. Koguo nĩguo ndageria gũkwĩra atĩrĩrĩ, generic ti kuga ndawa nĩ njũru. Na that example ndakũhe, it is the same drug, no ĩramake tarĩ generic. Njĩra atĩrĩrĩ, na andũ maranjũria Mike ena kahoma, andũ makũnjũria Mike yako Mike ena kahoma, twakorwo nake mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ, tuga mũndũ mwarwara kahoma ndakagwatio ũrĩa ũngĩ, tiguo muga ũguo Mike ndaina ũru no kahoma enako, no tareke tũke atĩrĩrĩ, ũguo wagweta antibiotics nyingĩ iria cia kũringia nĩ tũkoraga kwĩna mĩkorengĩ na mũno ha Mombasa Road mathondekaga mĩtu. So fatie kũmenya atĩ ti mũtu nĩ antibiotic te ũragweta augmentin kana zinat kana iria ciĩtagwo rĩ, ngũmenya atĩ ti mũtu ndĩragũra ĩndo ndahota gũthiĩ rĩ, niĩ ndiũĩ njoyo toguo wagweta nĩ augmentin kana nĩ zinat kana ũrĩa ciĩtagwo. Rĩu ndwĩmenya, rĩu niĩ ndingĩmenya. No pharmacy ĩrĩa ĩrakwenderia nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte ũguo, ĩkamenya atĩrĩrĩ, ndawa ĩno tũraruta kũ, kũrĩa tũraruta, is it a legitimate source? Okay? Kana nĩ mũndũ ũguo ũrathiĩ ũraturaturwo na kũu, koguo source yao nĩ very important. Na rĩu hangĩgĩa thĩna gũtuĩke atĩrĩrĩ, ndawa iria marenderio nĩ fake. Fake is very different from generic. Right? Generic nĩ ndakwĩra ũrĩa ĩhana. No he ndawa counterfeit. It has nothing na ndĩrĩ component ĩyo, no mathondekete kĩbagiti yayo geciria nĩ ũranyua na ndũranyua kĩndũ. Okay? That is very common. Counterfeits ciĩho, ũkora wĩho, no torĩa gũkoragwo na mbeca kĩrĩa fake notes. Ona ndawa ciĩho. So the reason ũgũthiĩ pharmacy ũĩ, okay, toka pharmacy ũguo heka pharmacy karahingũrio harĩa rekerie ndũkae gũthiĩ wethiĩ pharmacy yũĩkaine kana ũĩ, nĩgetha andũ acio nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, ndawa ĩno twarutire kũna, it is legitimate, tũtirĩ na thĩna. That is where the pharmacy is. Na pharmacy ici korwo nĩ ũkũririkana nĩ last year kana the year before, he hĩndĩ board yao metagwo Pharmacy and Poisons Board mathiũrũrũkaga makĩhinga pharmacy iria itarĩ na maratathi mao. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩno no mũndũ ũrendia ndawa ici tũtiramenya nĩ mũndũ hana atĩa, ndarĩ na qualifications, ndahetwo marũa ma kwendia ndawa. No ũrĩa legitimate, ũrĩa wĩna license ĩyo ndekwendia counterfeit ĩyo, tondũ angĩnyitwo akĩendia counterfeit ĩyo, license nĩ yathiĩ. Okay. Ũhoro nĩguo tũcokere harĩ direct. Andũ aitũ kwenda kũgũra ya raithi, ndathiĩ ngerwo atĩrĩrĩ, antibiotic ĩyo nĩ ngiri igĩrĩ na magana matano. Ndikwenda kwenda ĩngĩ ya raithi, ngerwo kwanja. Ũrĩa andũ aitũ kwendaga, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire mũndũ nyonaga nĩkĩo interest waigua nĩ 625 akafuaga 25 nĩguo ithiaga kũringana na grams tiguo. Haha hokaga atĩa gwatuĩka atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩ ndoria either pharmtech kana pharmacist ngiri igĩrĩ kwĩna raithi ta address ya andũ aitũ ũguo, tondũ ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ ndarĩ na ũhoro we ararora tu raithi, then ũcoke ũnyitithanie na rĩrĩ atĩ ndarwara ndĩrathiĩ kũrĩ pharmacy, no ndĩrathiĩ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ Karanu kana ndagĩtarĩ self medication. Pharmacist we mwene nĩbatiĩ kũ encourage maũndũ macio kana nĩbatiĩ gwĩtia prescription. Kwĩna ĩmwe ndanakũria atĩrĩ he gatawa gaka kwa teno ĩtagwo ĩna codeine, tau ndĩrona atĩ ũkĩendia ĩna codeine no nginya ũkorwo hena ndagĩtarĩ na akandĩka na akahũra mũhũri nake patient mũrwaru nake aroiga nĩ nyenderio ĩyo ĩna goro nyenderio no ĩ raithi. Kĩũria kĩega mũno, kĩũria kĩu gĩaku kĩanyitithanio maũndũ matatũ. One, ũhoro wa milligrams. Na milligrams rĩ, ndawa ndĩheanagwo ũguo, ndawa nĩ irĩ weight
na based na so nikio wonaga ni ukora 1000 mg ona te ndagĩtarĩ iga uhoro wa augmentin ni ukora ina 625 riu hari ciana ni ukwanjia gukora riu ni anjia kugwa 228 ithiĩte uguo so according to the weight neo tiwe yo ona price has nothing to do with it yo ni ndagĩtarĩ ubesaga na pharmacist toke hari price you know sometimes cheap is expensive. Na wendia wa dawa ni open market. Uria turaiga ni ati you are allowed to source whatever it is. Na kiria twagĩrĩirwo ni kuensure ni ati dawa irrespective of the price ni dawa ĩrĩa legit na dawa ĩrĩa yumĩte at least ni control na ni dawa ina ki. So angĩkorwo ni generic na compare na kiri as long as ni dawa legit na ina chemical composition ĩrĩa ĩrendekana ĩhũre na mũrimũ ri ni sawa. Tondũ cheap is relative but cheap always ni tenda gũtuĩka korwo expensive. Harĩ kũrigitwo there is a reason na harĩ training ya ũndagĩtarĩ ni harĩ raini nyingĩ. Pharmacist atũrĩnĩtwo dispense dawa. Radiologist atũrĩnĩtwo ndagĩtarĩ wa gũthondeka atũrĩnĩtwo athondeke mũrimũ wa gũthĩnja ni athĩnja mũrimũ. Although they start the same o mũndũ nĩ oyaga njĩra yake. Andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya na ikio njokagĩria thirikari ngatho tondũ even in the village nĩ matwarĩte health center na dispensary tondũ wagĩrĩirwo nĩ kwanjia hau. Angĩkorwo food waku kabeti gake no nyundo tu akoragwo nayo mathina make mothe ni mũcumarĩ. What I mean with that ni ati angĩkorwo roka kũnjĩra wĩna thĩna and all I have nĩ dawa rĩ ni no dawa ngũkũhe irrespective of what is thĩna waku. Okorwo kwendaga gũthĩnjwo, okorwo kwendaga gwĩkĩrwo kathita, okorwo kwendaga kĩ niĩ ngũkũhe o dawa angĩkorwo nocio tu ndĩ nacio. So andũ aitũ mamenye the way to do it tiga gũthiĩ pharmacy na ti njũru tũtiracihũra nĩ irutaga wĩra mwega mũno ona imwe nĩ 24 hours kũ dispense dawa. Ensure nĩ wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo thibitarĩ onakorwo nĩ dispensary tiga kũmĩira arĩa ũgũkora hau tiga kũmaira thiĩ wonwo gwĩkwo medical evaluation nĩguo wĩrwo dawa no mere hĩndĩ kũgũra gũkũ ngũthiĩ kũgũra pharmacy ka prescription kau thiĩ nako. What thibitarĩ nyingĩ ciĩkaga rĩ nĩ cigaga pharmacy kũu thĩinĩ na the reason nĩ gũ control quality ya dawa. Nĩ ũthire nĩ wĩkirwo labu nĩ ũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ angĩkorwo mau mothe nĩ mega na ũhĩtanie na dawa iria itarĩ cio rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore ũkĩheo dawa na wage kwaga kũigua wega. So andũ aitũ no nginya makorwo makĩmenya especially thiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ no gũthiĩ wona wathiĩ thondekwo okorwo ndũkwenda dawa cia kũu rĩ prescription ĩno rĩu no ũtware na pharmacist ndagakũnegenia nĩ kũmũtwarĩra prescription ĩtarĩ yumĩte thibitarĩ. Na wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũkore marĩgĩtarĩ mahana o nĩkĩo ndĩmũririe mũthomeire kũ. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ twarĩ nawe na ndagĩtarĩ Kinuthia tũgĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa radio na ũkĩrĩ ciũria nyingĩ mũno kuma twatigana rĩ ndagĩtarĩ Karanu rĩ nĩ mathĩna marĩkũ andũ mokĩte namo? Mathĩna manda andũ nĩ mathikĩrĩirie hau hakuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna gathĩna na gathĩna kau gatirathira ndũngĩtinda ũgĩcokera ũrigiti ũrĩa wahũthĩrire no nginya ũcorio ũthuthurio wonekane atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũgĩe thĩna ũyũ. Kũngĩkorwo nĩ ũrarũngũrĩrwo nĩkĩ kĩratũma ũrũngũrĩrwo, kũngĩkorwo nĩ ũraira ngoro nĩkĩ kĩratũma ũire ngoro. Koguo nĩ ũkwenda ũthuthurio makĩria gũtuĩka atĩ kĩ no dawa ũranyua. Koguo hau arĩa nyonete nĩ maroka makauga atĩrĩrĩ nĩ ndaiguire mũkĩgweta ũhoro ũyũ na ndauga atĩrĩrĩ reke thuthurio nĩgetha menyekane harĩa thĩna ũrĩ. Ũhoro wa gwĩka atĩa gũthuthurio. Ta tũtware rĩrĩ wambe ũtũririkanie just mbica iria maũndũ marĩa twathomete kiumia gĩthiru harĩa screen-inĩ rĩ nderwo nĩ macio atĩ nĩguo andũ aitũ matokire rĩ atĩ ũgũcoka oho ũtũthiĩ through o kũhĩtũkĩra twambĩrĩirie ha na twakinyire ha kiumia gĩthiru. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ngũririkana ũrĩa twathomire wahota gũkorwo gĩthomo kĩngĩ no gĩtirĩ na ũru. Rĩu irio nĩ warĩa irio kana nĩ wameria irio cikũrũkaga mũmero right ciathiĩ ciaikũrũka mũmero igathiĩ igatonya haha twĩtaga gĩtathira. Gĩtathira nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ stomach. Kuma gĩtathira gĩgathiĩ gĩgatonya mara manini
mara macio manini nĩ maceraga matikorwo maikarĩte handũ hamwe kũu nĩ megũcera ũngĩkorwo nĩ tuge nĩ gũteng'era ũrateng'era mũthombocanio ũcio wĩiguaga nĩ mara macio manini kuma mara manini irio icio igathiĩ igatonya mara manene nao mara manene kaingĩ maticeraga he gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkoragwo mwena wa ũrĩo gĩcunjĩ gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga ascending colon na gĩkoragwo kĩambĩrĩirie haha hakoragwo na kaigangio na haha nĩho twĩtaga cecum koguo rĩu nĩ irio nĩ ikũrũkire haha nĩ ciatuĩka rĩu nĩ ambĩrĩria gũcenjia tuĩke kĩoro ikaingĩra mara ascending colon igacoka ikaingĩra mara haha nĩho twĩtaga transverse colon igaikũrũka descending colon igatonya handũ hegonyete twĩtaga sigmoid colon ikauma njĩra ĩyo yothe andũ gũtigĩa infection ti handũ ũtangĩgĩa mũrimũ wa mĩrimũ ya cancer na nĩguo tauga cancer ĩrĩa ĩranyita mũmero nĩ tofauti na ĩrĩa ĩkũnyita mara manini na nĩ tofauti na ĩrĩa ĩkũnyita mara manene makĩria ũguo cancer ĩrĩa ĩkũnyita gĩcunjĩ kĩa igũrũ kĩa mũmero nĩ tofauti na ĩrĩa ĩkũnyita gĩcunjĩ gĩa mũmero cancer ĩrĩa ĩkũnyita koguo cancer ndũngiuga atĩ ndĩna cancer ya nda na tũhanaine na ũyũ ũngĩ nĩ cancer ya nda ona nĩ cancer ya gĩtathira nĩ gĩtathira tũthiĩ na mbere nĩ twagweta ndoga ya gĩtathira ndoga no akorwo nĩ handũ hamwe hanyitĩtwo ona hau hanyitĩtwo nĩ cancer he mĩthemba tofauti okay no hanyitwo nĩ mũrimũ wa cancer twĩtaga lymphoma no hanyitwo nĩ mũrimũ wa cancer twĩtaga intestinal type of cancer na no nyitwo nĩ mũrimũ wa cancer twĩtaga diffuse type of cancer cancer icio ũrĩa ithiaga no dalili iria ikoragwo nacio nĩ itiganĩte ũyũ wĩna intestinal type nĩ tofauti na ũrĩa ũgũkorwo na diffuse type nĩ tofauti na ũrĩa ũgũkorwo na lymphoma na nĩ ũkũkĩo kũigua atĩrĩrĩ mũndũ ekuga niĩ ndĩ na cancer na ndũire nayo mĩaka igana ũna nĩ ndigitĩtwo ngathiĩ kũrigitwo na kĩ ũrĩa ũngĩ akauga ndararĩ nayo tatararĩ nayo no thutha wa mweri ũmwe aretwo tondũ cancer icio nĩ itiganĩte na makĩria ũguo nĩ itiganĩte na kĩndũ twĩtaga staging nĩ kuga atĩrĩ mũrimũ ũcio ũkinyĩte ha okay so one hatirĩ handũ hatangĩnyita cancer wa kerĩ cancer icio una ciĩ kĩĩga-inĩ kĩmwe nĩ itiganĩte na ũhoro wa gatatũ ge kĩndũ tũreta staging yes ũria kĩũria itanathiĩ na mbere stage wauga stage na ndona twĩra harĩa ha anus na rectum na cancer cia ona hau he cancer cia hau now he area imwe cia ũhoti wa kũgĩa cancer gũkĩra iria ingĩ okay area imwe alright na ndagwetirie ũguo nĩ ndagwetirie atĩrĩrĩ harĩa hacenjetie alright harĩa hacenjetie atĩ transition zone nĩ kuga atĩrĩrĩ ngothi ya na thĩinĩ lining ya handũ hau na harĩa hangĩ nĩ itiganĩte no ciĩga icio nĩ ikuhanĩrĩirie rĩu hau nĩho tũreta transition zone ta rĩu haha eno canal na rectum nĩ inyitanĩte na ngothi hau nĩ cenjetie lining ya eno canal na lining ya rectum nĩ tofauti rĩu hau hena kĩ transition zone hau hena ũhoti wa kũgĩa cancer haha hangĩ harĩa mũmero ũnyitanĩte na gĩtathira he handũ ngothi ya na thĩinĩ ĩcenjetie ĩyo nĩ transition zone nĩ harĩ kĩ ũhoti wa kũgĩa cancer again haha mara manini manyitanĩte na mara manene again hau hena handũ hacenjetie so harĩa hothe hena ka change hau hena ũtiganu kaingĩ nĩ harĩ ũhoti makĩria wa kũgĩa cancer yes harĩ teke itanakũheria hau rĩ mũndũ ũranyua mang'a ũranyua kĩ mang'a nĩ matu iria njũru akagĩa liver cirrhosis na throat cancer tatuone cancer irĩkũ angĩrwara nĩ tondũ anyua njohi aitha anyue njohi icio njũru mũno njohi ici njũru haya rĩu hau ngũgũtwara gĩtagwo kiubuguthũko iria njũru haya rĩu tũtanathiĩ hau nĩ ngũgũtwara kĩrathi kĩngĩ okay
nĩ gũgũtwara kĩrathi kĩa research. Okay, ugire no nĩ university. Now research nĩ kuga atĩrĩrĩ ũthuthuria kana ũtuĩria haya ũrĩa wĩkĩtwo rĩu research ĩyo he mĩthemba mĩingĩ. Okay, now he mũthemba ũyũ wa mbere ũyũ twĩtaga systemic review. Ũcio wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkoya andũ 1,000 ũkauga atĩrĩrĩ he gĩkombe gĩa cai haha ngũmũhe na ndĩrenda kuona ũrĩa gĩkombe kĩu gĩa cai gĩgwĩka. Ũgacoka ũkoya andũ angĩ 1,000 mahanaine na acio angĩ ũkamahe maĩ handũ ha cai ũcio. Right, o matiramenya maranyua maĩ, mareciria maranyua cai. Ũgacoka ũgathuthuria ikundi icio igĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũramenya nũ ũnyuĩte cai na nũ ũtanyuĩte cai, nũ ũnyuĩte maĩ na nũ. Ũgathuthuria ũkauga atĩrĩrĩ tuga atĩrĩrĩ cai ũyũ nĩ ũkũhonia mathĩna ma nda. Thutha wa kahinda tũkona atĩrĩrĩ nũ ũhonete, nĩ ũyũ ũnyuĩte maĩ kana nĩ ũyũ ũnyuĩte cai. O matiramenya, no rĩu twarora research tũkona atĩrĩrĩ cai ũyũ nĩ ũrahonia andũ mathĩna ma nda. Tugacoka tugathiĩ handũ hangĩ mũndũ ũngĩ wekĩte research ta ĩyo na handũ hangĩ na hangĩ tukoya center ta cigana ũna, tukoya results cia othe tukoga atĩ nĩ twakiuga cai ũyũ nĩ ũrateithia. Ĩyo nĩyo twĩtaga level 1. Aya level 2 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gĩkundi kĩmwe warora, ndũnathiĩ area nyingĩ. Level 3 nĩ tuga atĩrĩrĩ ndũnagaya atĩ aya nĩ cai aya nĩ maĩ, warora tu aya maranyua cai no ndũnoya gĩkundi kĩngĩ kĩhanaine nao. Level 4 nwarora nwabanga ũguo hatirĩ ũndũ wabanga. Number 6 no kuoya andũ kaga we nĩ nyuaga cai ũhana atĩa wĩka atĩa ndũnagaya andũ. Na gũkũ number 7 nĩ mũndũ ũtũire ũrigitaga ũhoro ũyũ akauga atĩ niĩ ũrĩa nyonete andũ arĩa manyuaga gĩkombe gĩkĩ gĩa cai mena ũhoro ũyũ. Na haha thĩ na nĩguo ndagwetete hĩndĩ ĩngĩ hena gĩkundi gĩa chama ici andũ mathiĩ atumia kwanza chama kana saloon. Gĩkundi haha cia saloon haha ta namba 10 makũra ithuĩ twanyua cai nĩ tũhonaga. Okay, ĩyo nĩyo ĩtagwo level of evidence. Ciĩtagwo ngumbato. Okay, ngumbato icio harĩa mũng'etho andũ maikarĩte hau makiuga niĩ ndanyuaga cai gĩkagwo ona nona. Rĩu nĩyo twĩtaga level of evidence. Ndakwĩra ũũ nĩkĩ nĩ ũndũ wa gweta ũhoro wa njohi ĩyo. Okay, njohi ĩyo nĩ tuga nĩ rarehe maũndũ na nĩ tũramenya ĩno tũnyamũ tũngĩrehe jamu no tũtiĩkĩte ũtuĩria ũrĩa wa level 1. Alright, no akorwo nĩ twĩkĩte haha wa level 5 kana level 6. Nĩ kuga atĩrĩrĩ yes no akorwo njohi ĩyo nĩ rarehe ũhoro ũcio no tũtirĩ na ũhakika, tũtingiuga for sure nĩwe rarehe tondũ tũtiramenya nĩ gĩkĩrĩtwo. He njohi ĩmwe gwĩkĩrwo nginya battery atĩ nĩgetha ĩhe wega ĩgekĩrwo battery. Harĩ ĩngĩ gwĩkĩrwo maruga nginya na formalin arĩa moraga maitho ndikana ũrikana arĩa maugaga ona mangĩhoria thitima no tũkũnyua. Ĩngĩgekĩrwo methane mona rĩu nĩ ikoragwo na tũnyamũ hau twĩtaga carcinogens. Okay, njohi ĩmwe ndĩhanaine na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa guka marugaga tene ya mũratina kana karũbũ ona ndĩhanaine nayo. So harĩ njohi ikoragwo na carcinogens nĩ indo ingĩrehe cancer. Ĩyo nĩ ĩkũrehe cancer ya mũmero, nĩ ĩkũrehe cancer ya gĩtathira, nĩ ĩkũrehe cancer ya ini. Okay, now ũcio ũngĩ wa liver cirrhosis nĩ kuga atĩrĩrĩ cancer ĩyo ndĩraruta wĩra, ini rĩu rĩtiraruta wĩra. Na agĩa liver cirrhosis kaingĩ nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga esophageal varices, atĩ mũmero ũgatuĩka tondũ ena ũhoro ũcio wa liver cirrhosis nĩ ekũgĩa kĩndũ twĩtaga portal hypertension, nĩ gĩthũngũ kĩngĩ no nĩ kuga atĩrĩrĩ ini rĩtiraruta wega, mĩkiha ĩrĩa yumĩte mũmero ĩkagerera hau ndĩraruta wega ĩkaimba. Rĩu mũndũ ũcio akambĩrĩria gũtahĩka thakame. Ũcio rĩu nĩ ekũgĩa kĩũndũ kĩu kumana na ũhoro ũcio. Hena kĩũria kĩngĩ itanaikara ngwĩciria nĩ ta agata twamba kũ refresh meciria ma andũ. Ona hiyo nagĩkorwo nĩ ndanyua ta pain killers gĩkana ũcio irio kahaha. Rĩu pain killers kaingĩ ikũgia gĩtathira hau. Right, he mĩthemba ya
painkillers twetaga non steroidal anti-inflammatory drugs icio nĩ itumaga ngothi ya na thĩinĩ ĩcunuke na ĩngĩcunuka no ĩkũhe kĩronda na kĩronda kĩu kĩngĩikara gĩtekũrigitwo no kĩgarũrũke gĩtuĩke cancer ĩgũkorwo kĩrĩ ulcer kana ulcer rĩu kwambĩrĩria ulcer ĩcoke ĩtuĩke cancer harĩ andũ marahe andũ ndawa cia mĩtĩ ũngĩnyua ndawa cia mĩtĩ rĩ ithũkagia kũ hau rĩu ndawa cia mĩtĩ gũkũringana na ndawa ĩyo ĩna compound ĩrĩkũ na ici tũtiauga ũhoro wĩgiĩ pharmacognosy ndari horo wa kũrĩa mũgereire inyuĩ either pharmacognosy kana pharmacology ugo tu mũndũ wathiĩ tu etha mĩkara kingana na mĩtura atherũkia nĩtiguo kĩra ũkĩ kana ũkabi ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ ũkabi ũngĩthiũrũka gũkũ parking-inĩ makĩendagia indo nĩwanyua nyamũ ĩyo yes harĩa rĩ kana wathiĩ kũndũ kũrendio mĩratina ĩrekĩrwo indo icio ũragweta atĩ nĩguo ũhĩe wega ĩrĩthũkia kũ o ũguo gũthiĩte ĩgũthũkia mũmero nĩ ĩgũcina mũmero nĩ ĩgũthũkia gĩtathire cine na also kũringana na compound ĩyo ĩna kĩ yahota kũgia areas ingĩ ndauga atĩa ndawa ici tũnyuaga ikoragwo ciumĩte kuma plants bangi ruma kũ kũgĩkorwo nĩ cocaine nĩ kĩndũ kĩrakũria cia malaria njiguaga tacimagwo mĩtĩ-inĩ one yeah so rĩu twenda tũmenye atĩrĩrĩ ĩyo ũranyua ndawa ĩyo ũranyua kana kĩrĩa kĩu ũranyua kĩna compound ĩrĩkũ right but the first area ĩkũgia nĩ mũmero gĩtathira na ini that's the first areas how do you get liver cirrhosis au nĩ ho kũgĩra liver cirrhosis nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ kwĩna macohi marĩ kuo the second generation ĩkĩ introduce atĩ arathiaga harĩa ndũnyũ ini rĩrĩ ragwanda nĩ gũthũka ini rĩrahĩte atĩ no kũhũka kana angĩ wonaga makairĩ nĩ maimba na matuĩka mayellow nĩũkaga nĩ jaundice kana mũndũ akagĩa na nĩ mũhĩnju no ena gata kahana tahuhĩrĩtwo yes one icio nĩ dalili cia thĩna wa ini right na thĩna wa ini nĩ tuge ini rĩ na thĩna ini rĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga biliary tract nĩ njĩra igereire ho iratwara maĩ ma nyongo njĩra icio ingĩhingana okay nĩ tuge ini rĩ na thĩna njĩra icio ihingane maitho macio nĩ megũtuĩka yellow na makĩria ũguo ini rĩu he tũmaũndũ tũngĩ rathondeka na nĩyo ĩkĩriaga tumitaga detoxifying atĩ gũtheria mwĩrĩ so one maitho nĩ matuĩka yellow two nĩ wagĩa tũmathĩna ma tũngĩ tarĩu thakame nĩ ũkũgĩa thĩna wa thakame tarĩu kũnyitana nĩ ndũ ũhoro ũcio nĩ ũkũgĩa thĩna wa maĩ mwĩrĩ atĩ maĩ nĩ maraingĩha gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo rĩu ũkagĩa kĩndũ tũtaga ascites ũkaimba nĩ ũkũgĩa kũngĩkorwo nĩ thĩna ũcio na tuge nĩ cancer yambĩrĩirie ini ĩgatherema kũndũ kũngĩ nĩ kũgĩa thĩna kũringana na ũhoro ũcio now to njohi ĩyo njũru ĩngĩrehe mathĩna macio maini liver cirrhosis ndĩngĩreho tu no njohi ĩno tũrauga haramu ona njohi yumĩte legitimate ĩngĩkĩra nĩ gũkũhe ũhoro ũcio wa liver cirrhosis ũkorwo DDO daily drink kũkorwo yes kũkorwo nĩ wanyua o mũthenya na nĩ ũkĩrĩtie na nĩ njohi ona ti ĩno ya kũrugwo nĩ standard ĩro yakũra njega atĩ nĩ hĩtũkĩtio yakĩra nĩ gũkũheo thĩna ũcio karathĩ ndagĩtarĩ na thengio nĩo tugaga gĩkĩ nĩkĩo nĩ university na tũkoretwo mĩaka ĩtandatũ tũkĩgeria kũmwe tũgũaga rĩmwe no tũtigũaga mũno bethe no tũhe B kana ona makĩria ũngĩoya research level icio ciathiĩ hau rĩ wĩke randomized control kana ũkĩoya population ĩyo waya nini rĩ andũ aingĩ nĩ makenete mũno nĩkĩ bethe ndĩkoretwo ngĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo no meteire tondũ toniĩ tũithuĩ twĩna njenga twĩkaga kĩbindi gĩkĩ rĩmwe kana na Wambui Njoroge nĩ nyonaga arĩ na ndagĩtarĩ onako Kamau akagĩthiĩ endete mũno marĩgĩtarĩ endete ateti Kamau twamũtigĩire ateti Kamau wathiĩ Inooro na kũrĩa kũngĩ no nĩ ũrakora atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ona kũhana oro ũguo rĩ andũ aitũ health seeking behavior marĩ ona thĩna tũtomekwendwo na to ceceni ĩno nĩ ciothe ona to gũkũ ona iria ingĩ no nĩ ũkoraga hena ndagĩtarĩ rĩngĩ gũkĩrĩ ũmwe hihi mũcino kana no arĩgĩtonyana no wega
no andå aitå nä mahetwo må no kä rä ra no nä gå kora health seeking behavior tau ndera macä andå mere ciå tau nä gå kora ciå ria imwe irorio haha å kona å yå rä å tu no gå tå botia ndarä athiä thibitarä no kona ena gathä na gakä ndå mwaka mä aka ä no ndarä athiä thibitarä health seeking behavior health seeking behavior nä kuga å rä a andå mathiaga kå rigitwo na nä kå rä mä themba mä ingä nä kå rä andå matathiaga atä acio kå igua må thä ona ndigwä cia nä arä ona ndagätarä kana okorwo nä må tumia orona wa mä aka itä akora niä njä rega thibitarä ngä heo ciana kana okorwo ti å guo rä nä kå rä angä mekaga kä ndå twä taga fragmented care na fragmented care nä kuga anyone one Karanu one å ngä one å ngä one å ngä nä areka wega no mahĩtia make aroya information tũnuthu nacio nĩ ũgwati koguo arĩ ũgwati makĩria tondũ manyuaga ndawa ici makanyua ici rĩu nĩ thĩna maya ũraigua haha rĩ ndagĩtarĩ akĩerethera rĩ acio rĩu nĩ makoragwo ũgwati-inĩ even more tondũ agĩrĩirwo one mũndũ ũmwe ona ũmwe rĩ amwe nĩ ngũgũtũma ũrĩa ũratũmĩrwo rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo referral letter amenye ekĩtwo anyuĩte ndawa ici ekĩte gwĩka ũngĩ na agathiĩ na nginya ndawa icio nĩcio ngoretwo ngĩnyua na nĩ kũrĩ angĩ mathiaga na kĩndũ gĩtagwo verbal prescription mũndũ ũyũ agĩthiĩ pharmacy arathiĩ akiuga ndĩrenda tarĩ we weyandĩkĩra ndawa na unfortunately agakĩheo ndawa ĩyo na ĩgakorwo rĩngĩ ĩkĩmũgia na nĩ gũkĩrĩ angĩ rĩu magĩthiaga gũcaria ũguo tũrakiuga herbals and all that kĩrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ nyonete over time ĩgĩcenjia nĩ nyonete like ũngĩririkana rĩrĩa twanjagia haha nĩ wonaga okorwo nĩ andũ arũme matirathiĩ thibitarĩ na probably ndagĩtarĩ no atest ũguo andũ nĩ maranjia gũthiĩ na what we do nĩ kũma encourage mathiĩ thibitarĩ mwĩrĩ ndũgokĩra ũkwĩre rĩu thiĩ nĩ ndariri ũkũheaga na ũngĩgokĩra ũigue mwĩrĩ wĩna ndariri thiĩ tene tondũ ona waigi no ona wagira ka pain killer ndũrĩ ũndũ ũreka ti ndariri ciothe ikoragwo igĩsolvwo na pain killer na ona warega gũthiĩ ũgoka mĩrimũ ĩyo yothe thiĩte advance ĩrĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria no ũgekwo test na ũkona ndagĩtarĩ nĩ maracenjia they are changing na no kũma encourage tũkũ encourage mathiĩ thibitarĩ na matingĩgwatia nĩ mbeca no magĩrĩirwo nĩ kũmenya ona thirikari rĩ nĩ koragwo na especially kĩndũ gĩgwĩtwo affordable care arĩa ũngĩthiĩ tũbeca tũnini wone ndagĩtarĩ no heo ndawa rĩu rĩ hena ciũria tũgũcokacokia haha I have chronic gastritis can it cause cancer rĩu gastritis nĩ kuga ngothi ya na thĩinĩ ya gĩtathira ĩna thĩna na he gastritis mĩthemba mĩingĩ he ĩrĩa twĩtaga type A gastritis ĩyo yũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga autoimmune disease atĩ nĩ mwĩrĩ waku ũrathondeka cells handũ ha kũrũa na mĩrimũ ĩkahũra mũrimũ wa mwĩrĩ waku na ĩkahũra most times gĩtathira he ĩrĩa twĩtaga type B gastritis ĩyo yũkaga kaingĩ nĩ ũndũ wa H pylori bacteria ĩno twĩtaga Helicobacter pylori he gastritis mĩthemba ĩngĩ ta ĩmwe twĩtaga atrophic gastritis na ĩkarehe kĩndũ twĩtaga pernicious anemia harĩ ĩngĩ twĩtaga stress gastritis so gastritis nĩ mĩthemba mĩingĩ rĩu ũcio ũrĩa tũkwenda kũmenya nĩ gastritis mũthemba ũrĩkũ tondũ ta ĩno twagweta type B ĩrarehwo nĩ ũndũ wa H pylori ĩyo nĩ ũĩkaine atĩ H pylori ĩyo nĩ kũrehe gastritis ĩrehe kĩronda na kĩronda kĩgarũrũke gĩtuĩke cancer ũyũ ũngĩ tũrauga atĩ nĩ atrophic gastritis na nĩ arĩ mũrimũ ũyũ wa pernicious anemia ũcio nake nĩ arĩ ũhoti wa kũgĩa cancer aya angĩ tũrauga type A nĩ autoimmune also nĩ marĩ ũhoti wa kũgĩa cancer no aya angĩ tũrauga nĩ stress gastritis acio kaingĩ matirĩ ũhoti wa kũgĩa cancer so kũrarigana nĩ gastritis ĩrehetwo na nĩ mũthemba ũrĩkũ harĩ ũrĩa ũrehaga cancer na harĩ ũtarehaga cancer hena mũndũ haha rũga atĩrĩrĩ ngoretwo na acidity mĩaka 25 ngekwo endoscopy ngĩrwo nĩ reflux rĩu manie ndĩ mũico nyuĩte ndawa nyingĩ mũno kũrĩa Kenyatta Hospital ndeithia kĩũria kĩega mũno na especially mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno mĩaka 25 si ũngĩthondeka ndariri na wage gũthondeka gĩtũmi
kiria kiratuma mundu ucio age ndariri iyo riu ukugia na cases like this ndagĩtarĩ nĩ erethera wega especially horo ucio wa gastritis so ni mundu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenyeka nĩkĩ ni mundu agĩrĩirwo nĩ kũmenyeka nĩkĩ kiratuma most of the time ona yahota gũkorwo rĩngĩ nĩ lifestyle ĩrĩa araikara twakorwo na gastritis rĩngĩ mundu ena stress rĩngĩ nĩ mundu ũkoragwo rĩngĩ akĩnyua njohi irio rĩngĩ nĩ ararĩa irio iria irathũkana rĩngĩ nĩ mundu obese akagiria gũkorwo na thĩna wa reflux mundu ũyũ ona heo ndawa irĩkũ ndagũkorwo akĩaga kĩrĩa nĩ ekwenda kũ I'm hoping around nĩ gastritis nĩ gastroenterologist kana mũndũ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro ũcio na the other thing nĩ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ndĩ nakĩo nĩ atĩ nĩ onetwo nĩ dietitian ena stress tondũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũkoretwo na mathĩna maingĩ ma meciria ona heo ndawa irĩkũ ndĩgwĩka atĩa na the other thing no ndĩmũ advice ajere go take a second opinion ambe arore kana hihi nĩ egũthiĩ another institution altogether one kana nĩ gũkwagĩra ucio ndiũĩ kana no nyongerere ucio agweta kĩndũ twĩtaga reflux nĩ kĩndũ kĩ affectaga andũ aingĩ mũno na tuonete atĩrĩrĩ andũ aingĩ marauga atĩ ndĩ na ironda cia nda ti ironda cia nda menacio nĩ ũhoro ũcio tũreta reflux na ndiũĩ kana no njoke harĩa ingĩcoka hau nguonia atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa reflux tũrona atĩ ucio nĩ mũmero ũthiĩte ũgatonya gĩtathira-inĩ harĩa mũmero ũnyitanĩte na gĩtathira he kĩhingo gĩkoragwo ho kĩhingo kĩu nĩ gakwĩro gakwĩro nĩ gatũ nĩ karehaga thĩna rĩmwe karehe thĩna acid kuma tondũ andũ othe nĩ mathondeka acid na wĩra wa acid ĩyo nĩ gũthĩa irio no ndĩagĩrĩirwo nĩ kwambata na mũmero rĩu gatuĩka atĩ nĩ rambata ĩkambata mũmero ĩgacina mũmero yacina mũmero mũndũ ũcio nĩ egũkorwo na thĩna ũcio na thĩna ũcio nĩ ũhoreragio nĩ ndawa agatuĩka nĩ aranyua ndawa ici tũreta antacids nĩ aranyua ndawa twĩtaga proton pump inhibitors ikanyihia ũhoro ũcio akaigua nĩ aiganĩra no atiga ndawa thĩna ũcio ũgacoka nyingĩ harĩ irio ekũrĩa ithũkie ũhoro ũcio mũno irio ciĩna spices kahũa njohi igatuĩka nĩ irarehe ũhoro ũcio makĩria acio andũ akũrũngũrĩra nĩo tũreta gastroesophageal reflux disease kana reflux esophagitis nĩ gĩthũngũ kĩngĩ no nĩ kuga atĩrĩrĩ mũmero nĩ ũrahĩa nĩ acid ndawa ndĩninaga ũhoro ũcio nĩ kũhoreria horeragia nĩkĩo mũndũ ũcio atũire anyuĩte ndawa no ndawa icio aranyua nĩ njega nĩkĩ tondũ angĩkorwo ndaranyua ndawa haha hangĩhĩte hakambĩrĩria gũcenjia na hacenjia acenjagia hagatuĩka kĩndũ twĩtaga hakahana tarĩ kwĩrigita hagacenjia mũmero ũcio ũkambia kũhana ta gĩtathira wacenjia ũhoro ũcio nĩguo twĩtaga metaplasia Wuma metaplasia ũgatuĩka nĩ tũcells tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ ũhoro ũcio tũgeta dysplasia dysplasia ĩgathiĩ na mbere ĩgagarũrũka ĩgatuĩka cancer rĩu nĩkĩo andũ acio mahĩaga nĩ acid ĩyo nĩ marĩ ũhoti makĩria andũ angĩ kũgĩa cancer no ndawa icio ũranyua at least nĩ njega nĩ iranyihia acid ĩyo koguo hatikae kũgĩa mũno now tiga ũhoro ũcio wa cancer rĩmwe nĩ hahĩaga hau hakambĩrĩria gwĩkundera hakagĩa kĩndũ twĩtaga stenosis nĩ ũndũ wa kũhĩa kũu so he mathĩna maingĩ mangĩũka nĩ ũhoro ũcio na most likely nĩ ahũrĩtwo mbica na kero ena ũhoro ũcio wa reflux na agĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo nĩgetha kĩhingo kĩu gĩke atĩa gĩthondekwo however ũcio ũrathiĩ Kenyatta no akorwo nĩ erĩtwo ti wa gũthĩnjwo na no akorwo ti wa gũthĩnjwo nĩ ũndũ ena mathĩna mangĩ na he gĩtũmi kĩmwe kĩnene gĩtũmaga tũtikae gũthĩnja mũndũ wĩna thĩna wa kĩhingo kĩu thĩna nĩ atĩ mũmero ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkama nĩgetha wĩikũrũkie irio kĩndũ twĩtaga peristalsis gwĩkama kũu kũngĩkorwo mũmero ũcio ndũrekama ũrĩa wagĩrĩire mũngĩthondeka kĩhingo kĩu irio icio itihĩtũka rĩu akagĩa kĩndũ twĩtaga dysphagia atĩ arageria kũmeria itirahĩtũka akageria kũmeria itirahĩtũka rĩu acio tũtithondekaga kĩhingo kĩu nĩ ndawa tũheaga mũndũ na nĩkĩo ahota kuona nĩkĩo mũndũ ũcio ahetwo ndawa icio mĩaka 25 gũtũikĩria rĩa mũndũ rauga o tũrĩ harĩa atĩ ararĩa no kũrĩa no ndathiaga kĩoro no ararĩa rĩu aroria atĩrĩrĩ angĩkorwo no ndĩaga rĩ na ndĩrathiĩ kĩoro rĩ kĩoro gĩkwamĩira ĩrĩguo ndagĩtarĩ waki tondũ mũndũ arauga atĩ kwanja nĩ kwanja andũ marĩa
Urauga he is a heavy feeder. Urauga ni fresh. Ari afio. No ndarathie kio. Uroria tere okay. Kioro kiu ndagĩtarĩ gĩkwamĩire ha na no kĩgie no gĩtuĩke toxin no gĩtuĩke toxic no kĩrehe mũrimũ nĩ ũgwati mũndũ wothe irio rĩ ciaingĩra kanua rĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũharũrũka on average itĩkaga about 2 to 3 days gĩothe gĩkorwo kĩharũrũkĩte mwĩrĩ nginya harĩa thĩ na angĩkorwo gĩtiraharũrũka rĩ ũgwati ũrĩa mũnene gĩkocaga ona nĩ ũmwe tũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũ kwanjia kũgĩa na reflex tondũ nĩakĩgire na kĩndũ tũgwĩta constipation idea nĩ kũringana na irio iria ararĩa tondũ nĩ twaragia mũno especially mũndũ akorwo na kĩndũ gĩtagwo high fiber diet angĩkorwo rĩngĩ ararĩa irio ici processed rĩmwe nĩ ikoragwo itirĩ na fiber na irio nyingĩ ikoragwo na fiber especially if they are processed nyama the same na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ acekwo na the other question is araikara kahinda kaigana atĩ atathiĩte kĩoro tondũ gũtirĩ mũndũ ũtathiaga ndangiuga nda itiumaga nĩ ciumaga na ingĩaga kuma ũyũ nĩ mũndũ mũngĩkora thibitarĩ ona no gwĩtwara ti gwĩtwo na ti kwĩrwo tondũ ewe kũhũhita nĩ ekwenja gũkorwo na ruo nĩ ekwenja gũtuĩka toxic nĩ ekwenja gwĩkora even akĩgĩa na perforation na megacolons thĩna wa mũtura so kĩrĩ my guess is most likely araikara thikũ 2-3 ici nĩ dalili cia constipation ũyũ nĩ ũgwati long term tondũ nĩ mũndũ over time ona no ũkorwo angĩkwo colonoscopy ĩrĩa twarĩirie haha last week ena nyamũ iria twĩtaga diverticulosis anjia kũgĩa tũmarima tũu rĩ nĩ tũrĩtũrĩka na mũtura ũcio nĩ ũrĩ need surgery anjia kũgĩa na thĩna nĩ ekwanjia kũgĩa na gastroparesis system ĩno nĩ kwanjia kũrega kwanjia kũflow nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ekwenda gwĩkwo colonoscopy nĩ ekwenda kuonwo nĩ dietitian the other thing nĩ a exerciseaga tondũ ko ndara exercise nĩ ekwanjia gũkorwo na thĩna ũyũ nda nĩ yendete exercise tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria that movement na nĩ ĩtũmaga kĩoro gĩkĩ gĩthiĩ na number 2 nĩ arĩ na any other medical problems no akorwo na thĩna rĩngĩ wa indo ta diabetes hypothyroidism mathĩna ta macio ekore ona thĩna tinda thĩna nĩ gũkorwo nĩ ĩrakorio mathĩna mangĩ so the answer is athiĩ thibitarĩ nĩ ũgwati no agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kahinda o mũthenya na wahĩtia every other day yanjia gũthiĩ maũndũ mangĩ thiĩ thibitarĩ hena thĩna. Thank you. Ndagĩtarĩ he ngũkũria kĩũria oro kĩmwe na gĩkĩ mũtigũcokia mũgũcokia tũgĩcoka one atĩ ũngĩkorwo mũndũ rũme agĩthiĩ thibitarĩ nĩgũkua arakua ũcio nĩ mũthamaki tondũ no aroria nĩkĩ kĩgiaga arũme atĩ mũndũ rũme ndagĩtarĩ agĩgoka gwaku ta rĩu tondũ ũranyona atĩ ngĩkaigua nĩngũthiĩ gwa Karanu ndirakoma kanyamũ karĩa ndĩrarere karathũkĩra ndaigua he kaũndũ karĩa kangĩ hena andũ maroria atĩrĩrĩ kana skin cancer no yoneke na thĩinĩ haha ugire atĩ either ta ngothi yake tathira na thĩinĩ rĩ no ĩgĩe skin cancer tondũ ta thĩinĩ kwĩcia kwĩna ngothi ĩrĩa ĩngĩ hena andũ marauga atĩrĩrĩ ARVs andũ maranyua ARVs ndona kĩũria kĩmwe ta gĩkĩ harĩ mũndũ atũmĩra ARVs rĩ nĩ irĩthũkia acidity kana ũrĩa ni enzymes kana cita gwata ikoragwo thĩinĩ wa nda system yo yothe rĩ atĩa he mũndũ ũngĩ nakĩo rauga atĩrĩrĩ no akĩheo ndawa cia cancer no ithoronjanie onakorwo no ũratreat either kana nĩ radiation kana nĩ chemo nĩ igũthoronjania harĩ ũrĩa mũndũ ũcio egũkorwo arĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mũthĩĩre wa irio na maũndũ mangĩ matiganĩte no gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ pancreatic cancer mũndũ watwarĩkĩra haha atĩ pancreatic cancer atĩ nĩ njũru mũno atĩ ũngĩgĩa pancreatic cancer atĩ ndũngĩhona mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria no twandĩkĩre messages iria ciaku no mũtirakĩnyarĩkĩre message no ndĩrakũra kanyarĩkie ma message mai ingĩhota gũthoma message ndaihu mũno mũndũ wĩna mĩaka 6 haha nĩ mũndũ mũkũrũ mũnyarĩkĩre message nini twĩkĩre tũgĩcokeria kahinda gatarĩ hana na mũkũrĩa keki ya mĩaka 6 okay yes na ndagĩtarĩ nĩ ũkũrenga nĩ ngwenda kũria ũhoro wa keki ithuĩ to tũrĩa thuri nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũratũririkana tũkĩmĩetha na njenga o ndagĩtarĩ kuo gwetwo nĩ njenga o harĩa arĩ twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya tũgĩcokereria hena ciũria twambire kũria ndiũĩ kana no gĩcithiĩ through no tũcokie tũcoke tuoe icio ingĩ
kenyone haria tukugweta skin cancer. Skin cancer he mithemba mingi hari imwe twitaga malignant melanoma iyo kaingi ikuraga tari gathundo gacoka kaneneha na gatherema gagathama na yathama cancer iyo no ithie ini no ithie thereme thie githuri gutiri kundu itangithie no ni muthemba wake skin cancer ireto malignant melanoma. Also he murimu twitaga KS Kaposi sarcoma kaingĩ tuonaga nĩ andũ maikũrũkĩtie kinga ya mwĩrĩ ta andũ arĩa manyitaga mũkingo tene nĩ tuonaga makĩnyita mũrimũ ũyũ. Ĩyo Kaposi sarcoma no ĩnyite mũmero, no ĩnyite gĩtathira, no ĩnyite mara na hana tarĩ tũthundo ũguo tũrenda kura thakame. No rĩrĩa tũkugaga ngothi ya na thĩinĩ ti ngothi ĩno tũkiuga ngothi ya na thĩinĩ kĩu nĩ gĩkũyũ no gĩthũngũ nĩyo twĩtaga lining. Lining nĩ kuga atĩrĩrĩ o kĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ kĩ ngothi ya na thĩinĩ ĩ tofauti na ĩno ĩngĩ tũĩ rĩu hau nĩho twĩtaga mũndũ ũrĩa kana ARVs no ĩrehe thĩna wa dawa ĩtangĩenda tũndagũta ũhoro ũcio wa gastritis nĩ nduga harĩ ĩno twĩtaga stress gastritis harĩ ĩngĩ twĩtaga erosive gastritis ĩyo kaingĩ nĩ dawa igiaga ũhoro ũcio na makĩria ũguo no igie ũrĩa mara macio marahũra. Ũkĩheo dawa nĩkĩo ndagĩtarĩ aroraga akauga atĩrĩrĩ nĩ ũrahũthĩra dose hana atĩa wĩna side effects ya kumana na dawa icio rĩu kũringana na side effects icio makona kana nĩ ũgũcenjerio kana ũrĩa ũgwĩka. Ici cia ARVs harĩ ũthuthuria mũingĩ ũkĩte ta rĩu harĩ mũthemba wa ARVs ũkĩte wa gũthecwo cindano every 3 months. Alright, handũ ha kũnyua dawa mũthenya atuĩka arathecwo cindano aikara mĩeri 3 agacoka arĩcoka after that koguo ti kũnyua dawa mũthenya. Ĩyo ĩrĩ still arĩa maraheo bũrũri ũyũ nĩ arĩa marĩ still on the research stage nĩyo yagĩũka ĩyo nĩ gũteithĩrĩria mũno ũhoro ũyũ wa ARVs. Athecwo nĩ akũhona athecwo rĩu agatuĩka ta ũyũ ũnyuaga dawa every day handũ ha kũnyua every day nĩ kuga every 3 months nĩ gacindano ũrathecwo every 3 months gacindano handũ ha kũmeria dawa o mũthenya no ndakũhona mũrimũ ũrĩa naguo no ARVs ũrĩa ciĩkaga nĩ ihũranaga na mũrimũ ũcio wa HIV ĩgaikũrũkia viral load atĩ mũndũ ũrahũthĩra ARV egũkorwo na viral load ĩronania almost negative nĩ kuga nĩ ahanaine na mũndũ ũtarĩ na HIV. Hau nĩho tũkinyĩte. Haya kĩoro oguo ndagĩtarĩ akũgwetete ũhoro wa kĩoro ũndũ wa bata gweta kũgweta nĩ atĩrĩrĩ tugaga na gĩthũngũ one man's diarrhea is another man's constipation atĩ ũrĩa we ũrathiĩ kĩoro ti ũrĩa mũndũ ũngĩ arathiĩ. Gũkorwo mũndũ ũmwe nĩ athiaga kĩoro maita 3 o mũthenya na harĩ ũngĩ wĩikaraga thikũ 3 atanathiĩ kĩoro matirĩ na mũrimũ no nĩ matiganĩte. Kĩoro kĩrĩa ũkwenda kũrora kĩa bata nĩ kĩoro kĩu nĩ gĩcenjetie. Gũkorwo wathiaga o mũthenya na nĩ ũraikara thikũ 3 rĩu ũtegũthiĩ hau nĩ ũkwenda gũthuthurio. Gũkorwo waikaraga wiki ĩmwe ũtegũthiĩ na rĩu ũraikara wiki 2 hau nĩ hacenjetie. Koguo gũcenjia nĩkuo tũrenda kũmenya he kĩndũ gĩcenjetie ũcio nĩ gũkĩ mũrimũ. Now pancreatic cancer pancreas nĩ na gĩkũyũ nĩyo twĩtaga rwariũngũ. Rwariũngũ nĩ rutaga kĩndũ twĩtaga enzymes cia gũthĩa irio na nĩ rutaga kĩndũ twĩtaga hormones na hormone ĩmwe nĩ ĩno twĩtaga insulin ĩrĩa ĩteithagia kũbalance cukari. Pancreatic cancer thĩna wayo ĩnyitagwo ĩcereirwo. Andũ arĩa aingĩ makoragwo nayo makoragwo makĩnyita ĩkĩmenyekana menayo ĩkoragwo nĩ thamĩte ĩgatherema rĩu ĩgatuĩka nĩ advance mũno no ĩngĩnyitwo tene nĩ harĩ operation nene mũno ĩkagwo ya kũruta pancreas ĩyo yothe. Alright, na nĩ ũkũhota kũhona pancreatic cancer bora ĩnyitwo tene. No ĩngĩnyitwo ĩcereirwo then kĩrĩa twĩkaga nĩ palliative care. Kĩa mũico kĩrĩa nyitire nĩ kĩa arũme kwaga gũthiĩ thibitarĩ na to arũme tu kabira ũngĩona mũmathai okĩte thibitarĩ na nĩ arakwĩra nĩ araturwo nĩ handũ ũcio thuthurie biũ tondũ one ũcio nĩ mũrwaru. Okay, anyuĩte mĩkarakinga yothe akanini ona ndanyuaga no ũngĩona mũmathai ũrakaya ruo ũcio ena ruo. Okay, tigwĩtua. Likewise clinic tũngĩona andũ nĩ marĩte raini hena atumia hena arũme
mũndũrũme ũcio kwanza ũkĩrĩte mĩaka 50-60 ũkĩte clinic ati ũkakuono ũcio ũkwenda mũthuthurie makĩria tondũ most likely hena kĩndũ. Atumia nĩ agare mokaga thibitarĩ na rĩmwe nĩ mokaga o kaũndũ gatarĩ na kĩrĩa, koguo ĩyo tumĩtaga nĩ health seeking behavior. Andũ nĩ matiganĩte, kabira nĩ itiganĩte, ona mabũrũri nĩ matiganĩte. Mũganda to ndahana ta Mũkenya na Mũgĩkũyũ ndahana ta Mũmaathai, Mũjaruo ndahana ta Mũkalenjin. Koguo hau nĩho andũ matiganĩte. Okay. Nona andũ nĩ mathomete mũno. He mũndũ nake haina kĩndũ kĩngĩ ndagĩtarĩ kĩrathekia haha. Atumia nĩo marorĩria arũme ao ciũria. Tũkire tia thuri kokĩra nĩ mũrũme. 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 Mũndũ mũka. Gĩkoko. Nĩ njũĩ no njigĩrĩre gũcia nĩ ndĩkĩngĩrĩtie to the deep. Mũthuri na mũtumia. Okay, sawa. Ũrakora mũndũ akiuga atĩ mũthuri wakwa rĩ nĩ araturwo nĩ nda mwena-inĩ. Rora ti nĩ erĩte mũtumia nĩ erĩte mũtumia wake no ndarathiĩ thibitarĩ. Ũngĩ nake akauga atĩrĩ naumwa na tumbo ya chini shida nĩ nini. Ũngĩ nake aroiga atĩrĩrĩ atĩ chemist ciatuĩkire nduka, wathiĩ no karatathi ndarenda kũmenya nũ ũranyua. Atĩ nĩ ngũthiĩ na karatathi no na tinie ndarenda kũgũrĩra mũndũ na no megũkwenderia. Kwĩna hena mũndũ athiĩ ũrauga atĩrĩrĩ kai message ĩno athiĩ na okay ta kĩũria ũrora tũkwete atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ age gũthiĩ kĩoro wega ona arĩa gũcio gĩkĩ nĩ kĩũria kĩra ndona kĩraikara atĩ tarĩria njohi kũringana na brands nĩ irĩkũ itarĩ na carcinogens. Tũtingĩka ũguo. I think harĩ ciũria icio kĩrĩa tũkĩamba tu address rĩ nĩ kĩũria gĩkĩ gĩa gũturwo nĩ nda, na kĩũria gĩa gũturwo nĩ nda nĩ kĩũria gĩũkaga na nĩ thĩna andũ mambaga gwĩtura. Ta mũthuri ũcio wera ũhoro wa mũtumia wake nĩ aturwo nĩ nda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ, na gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthondeka kana gũthiĩ kũgĩra ndawa pharmacy tondũ nĩ aturwo nĩ nda. Nda nĩ ĩkoragwo ĩ kĩndũ very funny tondũ ĩngĩgĩa na thĩna nĩ ĩrĩ harĩa pain ĩyo ĩthiaga ĩgaikio. Na ũngĩkaigua mũndũ akwĩra nĩ aturwo nĩ nda wagĩrĩirwo nĩ kũgayania nda ĩyo maita 9 into 9 sections, na wagĩrĩirwo nĩ kũmĩgayania ũguo tondũ o thĩna o kĩga harĩa kĩrĩ nĩ kĩrehaga thĩna hau. Ta rĩu ũngĩkorwo mũndũ nĩ aroka rĩ first wamba ũkoria ruo rũhiana atĩa, nĩ cramping, nĩ down, nĩ cruciating, nĩ ruo mũthemba ũrĩkũ, nĩkĩ kĩraũthũkia, nĩ kũrĩa kana nĩ kwaga kũrĩa, waturwo nĩkĩ kĩrawagĩria, ũkoretwo naguo kahinda kaigana atĩa, na rĩu ũkĩũria kĩndũ twĩtaga associated symptoms, nĩkĩ kĩngĩ kĩroka na ruo rũrũ. Wathiĩ kũ examine mũndũ rĩ first of all nda agĩrĩirwo nĩ ame expose. Ame expose rĩ nĩ tũgĩrĩirwo nĩ kũrora nda ĩyo tarĩ 9 section. 9 section as in okorwo nĩ haha igũrũ woe kuma haha igũrũ wa mũkonyo woe kuma mĩena ĩtatũ, nĩ harĩ nyamũ twĩtaga right upper quadrant, na haha nĩ harĩ ini harĩa rĩkoragwo. To hau no harehe thĩna wa ini, no harehe thĩna wa nyongo, no harehe even mũturo ũrĩa twĩtaga transverse tondũ hau nĩ ũkĩrĩirie, na rĩmwe ruo nĩ rũrĩndiĩtaga. Ũkorwo rĩngĩ mũndũ ena thĩna wa mahũri, rĩngĩ nĩ pneumonia ĩratumĩra hau. Haha gatagatĩ nĩ tũragia mũno ndakae gũkorwo hihi nyingĩ akĩrĩ na thĩna wa gatathira karĩa tũkugaga. Ona rwariũngũ rũu ndagĩtarĩ arĩrĩria nĩ rũrehaga thĩna hau. Mwena wa ũmotho nĩ ũgũthiĩ ũkore rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ ena thĩna wa spleen, ena thĩna wa large intestine harĩa ĩkĩrĩire, na ũmenye higo rĩ ciĩna haha thutha rĩmwe nĩ cikagia ruo hau. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ thĩna arauga mwena wa right, no ũrore kana nĩ mid section ya nda, ĩtondũ rĩngĩ ĩkorwo haha mũkonyo-inĩ rĩngĩ no ũgĩciria ũhoro wa gastritis, ta mara makorwo rĩngĩ mena thĩna, ona indo ta iria twĩtaga small bowel obstruction ikorwo rĩngĩ ciĩna thĩna, na mwena na mwena rĩngĩ nĩ harĩ mũturo ũrĩa ascending na descending. Ona rĩngĩ na kidney stone rĩngĩ akorwo nĩ ihiga rĩkũmagĩra rĩngĩ rĩtirĩ na thĩna kana infection, rĩngĩ rĩgũkĩte o rĩharũrũkĩte no rĩturĩrie hau. Woka haha thĩ rĩ nĩ tũroraga ruo rũu nĩkĩ rĩrarũreha, na nĩ tũroraga mũndũ ũyũ nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme. To hau indo the reproductive organs nĩ different. Harĩ mũndũrũme kaingĩ ruo rũroka mwena wa ũrĩo rũgathiĩ harĩa thĩ harĩa twĩtaga right lower quadrant, no wĩcirie appendix kaigangio kana hihi kena thĩna.
no wĩcirie hihi no akorwo na thĩna wa testis ũraradiate ũgoka haha kana rĩ thĩna wa ihiga rĩngĩ rĩkwamĩrĩire hau rĩngĩ no akorwo na infection mũtumia wĩcirie ũhoro wa ovary tondu wikire mwena ucio no iciria thina wa ringi ectopic pregnancy iria twaragiriria ha gatagati mundurume na mutumia thongi hau mutumia nyongo ya mwana na ringi akona infection kana ringi ona ajie gukorwo ringi ena prostate okoni muthui kana retention of urine left the same isiga so datu thiaga na kuringana ni kiga kiriku kiho na rimwe thina ni wanjagia handu no uririgiriria haria thina ucio wagirwo kurokorizaga mundu akiuga ni aturwo ni nda ni ugwati actually gutiri kindu ki thina muno ta gwithondeka nda tondu hangikorwo ringi ni ta appendix ino irajia mundu ajie gukorwo akinyua dawa imuhe thiko ithatu itathuke rapture then mundu ucio ni gacajari kanini angionio ni ndagitari Karanu athondeko short time gathire no riu ni oka perforatete ni kioro gia itikanda kioro gia itikanda riu mundu to guthondekwo ni egwikirwo tubes hau ni ekwa IV antibiotics so mundu gukoma ciumia nyingi thibitari ona no imutoria giko ni mathina mangi so guturwo ni nda na mundurume agaturwo ni nda ni atwarwo thibitari tajira terere arume matirwaraga nda na te mundurume akirwara nda ni raithi gukua gutire mundu utangiturwo ni nda reka twambe tuge uguo tondu ithuothe nobody is immune hari murimu ona urikuo na ino tukoretwo tukiaria ona ithue ona madigitari so kiria gitumi giragwo uguo ni atiriri twitwana tunini tuturiinitwo ati you are men wear big pants tiga gutinda ukiwine ona ndikuhuthira ciugo iria ringi weragwo we munini wajia kuga ni uraturwo through that culture na ni very negatively igatuonia hitharuo tugaga hera ore ni thorati ata mundu moka riu mwana wajia kurumwo guo ri wewe kamwana ukamenya aumana ni kwiyumia mundurume ni kwiyumia na even to a point mundurume ugu ati gukua ni gukoma ni kuhuruka ahuruka actually arumere na ni ngumaririria ri arume matikuaga arume ni gukoma arume ni arakomire ati na mutige kuga ati mundurume takuaga riu ri ni akuaga let's be honest and be frank ni gukua tugare kuhwa riu kiria gikaga ri ni ati mundurume ajia guturwo ri ni ahithaga akahitha riu tocio rera mutumia wake ungituiria ti hingo ya njia ona no ko aramwandikira twi haha andika inoro wahota kuona atiriri uria nyonete muthuri ucio na nderite mutumia no mutumia ni arorete akona mundu ni araturwo ni haha atumia are very observant. They're very observant people gucia ni ndo akurera ciana naki na taru rere andu mokaga clinic yakwa ni couple muthuri na mutumia dalili cia mutumia no ukorago oi ako oi arakwira mbiri thina wa mbiri February wa mbiri last year arakwira tekete ba akiriona na ni agituka ni akoragwo acũthĩrĩirie so the solution ya Romania when mutumia arakwira atiriri kumeria wikora na mutumia narakwira uthi kongorwe na atumia ire na atatu no the marakwira uthi wagiro gukoro thire tene muno that is our solution ni guthikiriria ke atumia ya because they are very observant mama ucio oi na korwo na muthuri ucio ndaugite undu no ni aracũthĩria kona mundu uyu oi ucio ugu arathie ha ni haratuka ati kuhigoka kana ni akana dawa kahitha kaingi mathia makoya dawa pharmacy manyuage no ndaramenya mutumia ni onete na tondu mutumia ni aretigira confrontation na muthuri uyu ri nikio aramuriria kejuririe muthuri ungi ati ni athiaga thutha wa ta mweri angatuika ni ciumia igiri athie akarutwo kioro kwina wera tucio mutaga ndagitari ucio ni evacuation etago evacuation of stool na no akorwo aki-evacuate ni maundu maingi one ndawa iria arahuthira wa kere mara make mahota gukorwo mena thina matirahura ya magirire kana hena kindu kirakura na hau but kaingi ni tuonaga uhoro ucio andu marahuthira dawa cia ruo reke nguhe muhano mundu yana murimu wa cancer na murimu ucio wa cancer ni ekuheo taru dawa ciitagwo morphine nigetha ndakai kugia ruo morphine ni tumaga kioro kiume gikoma ati no nginya echo evacuation to evacuation ucio ni muhano umwe
no akorwo ena thĩna ũngĩ, no akorwo atĩ mara make matireka atĩ ũrĩa magĩrĩire. Either way, korwo ti mũthuthurie, nĩ ekwenda gũthuthurio nĩgetha amenyekane nĩ kĩĩ kĩu kĩrarehe ũhoro ũcio. Nĩ mara matararuta wĩra, nĩ kĩndũ kĩrakũra na hau, nĩ mara maraihĩte, harĩ kĩndũ gĩtaga dolicho colon, nĩ mara kũraiha, makaraiha atĩ kĩoro kĩu nĩ kĩraikara handũ ha kuma almost every day, nĩ gĩikara wiki kana makĩria ũguo. Nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga Hirschsprung's disease, atĩ mara macio matirĩ na mĩrita ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo mahũrĩte, na andũ makoragwo na kĩndũ gĩtaga short segment Hirschsprung's, atĩ mũrimũ ũcio ndweyumĩrie mwana, rĩu ũreyumĩrie mũndũ mũgima, nĩ gũtuĩka nĩ araikara kĩoro ategũthiĩ, nĩ egũikara ategũthiĩ, nĩ egũkinya handũ atuĩke atĩ kĩoro kĩu no kĩrutirwo manually. Ũcio nĩ ekwenda gũthuthurio na arigitwo ũrĩa hagĩrĩire. Nĩguo tũikerie rĩ haha kĩnana-inĩ mũndũ agĩturwo thĩna ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ? No hakorwo he itũmi nyingĩ. Kĩnana-inĩ nĩ pubic area nĩguo tũmĩtaga. Na tondũ hena atumia ona na ndona tarĩ nginya arũme, kwĩ arũme maroiga hau na makauga atĩ lower hena ũndũ ndĩrona maramĩta no ntagũtarĩria haha thĩ. Hau rĩ hahota gũkorwo nĩ indo nyingĩ. One, hahota kwamba gũkorwo okorwo nĩ tuge mũtumia rĩngĩ no akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo infection ya mathugumo UTI, no akorwo na kĩndũ twĩtaga PID, akorwo rĩngĩ nĩ agĩire na mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ, kana rĩngĩ ona akĩgĩa mĩrimũ ĩno infection ya njĩra ya ũciari ĩgĩthiĩ kĩrehe infection harĩa nda ya thĩ. Ahota gũkorwo rĩngĩ na retention ya mathugumo, ahota gũkorwo rĩngĩ ona thĩna ũyũ rĩngĩ nĩ kũradiate ũrauma radiate kuma handũ hangĩ. Ningĩ no acoke akorwo rĩngĩ na thĩna wa ovary, kana rĩngĩ na akorwo rĩngĩ ectopic pregnancy, okorwo nĩ mũtumia rĩngĩ ũrakĩgĩa ciana. So nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthuthurio. Harĩ mũtumia ũthuthuria wake agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ acekwo mathugumo, tũceke infection, tũceke kana ena nda, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nyingĩ agĩcekwo kĩndũ gĩtwo high vaginal swab, akĩrwo kana akĩrĩ na infection, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo thakame kana hena infection na mathugumo, na acoke mũno ahũrwo mbica ĩtagwo pelvic ultrasound, ũrore nĩkĩ kĩrathiĩ, na at minimum mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo ũguo. Mũndũrũme no akorwo rĩngĩ ena thĩna wa infection ĩyo tũraria, thĩna wa ũhoro wa kuona kĩmwĩrĩ, rĩngĩ akorwo ena sexually transmitted infection, ahota gũkorwo rĩngĩ ena thĩna wa retention ya mathugumo. Prostate no ikorwo rĩngĩ nĩ mũthiori wĩna thĩna, ona rĩngĩ no akorwo nĩ ruo rũraradiate kuma na harĩa testes, nĩ cancer iria tũraragĩrĩria prostate cancer no ikorwo hau, ona rĩngĩ no akorwo rĩngĩ appendix ĩranjia ndĩrĩ redeclare harĩa ĩrĩ. Wetiga pregnancy ategũcekwo, nĩ agĩrĩirwo gũcekwo indo icio tũiga mathugumo, agĩcekwo thakame, ahũrwo mbica, na ũyũ nĩ mũndũrũme no nginya acekwo PSA, prostate specific antigen at minimum. Tũgĩikĩria rĩ nĩ gũkorwo gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ appendix, atĩ ndiũka twĩna mbica ĩyo tũgĩcokereria, njigua atĩ nĩ gathĩnjagwo ĩkangĩtũrĩka kũgĩa nĩ rupture, nĩ gũtwĩra kana na detox harĩ gũkũ ũcemanagia nao gũcikĩndũ gũcoketie atĩ ũbatiĩ kũ detox harĩ angĩ nao obsession ya weight ya no ya weight nĩgetha mũndũ ũcio atige kũrĩa irio iria atũire arĩaga. Na kaingĩ andũ arĩa mekaga operation icio nĩ akoragwo na kilo 70 na height ithano na makĩria ya 140. We nĩ agĩa mũrimũ ũcio, mĩrimũ yũkĩte mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa pressure, rĩu ũcio kiro icio nĩ tuyamugia agathiĩ and two options. One, thiragia tweta no kĩnyihio gatuĩka nĩ gĩkũnyihio igatemwo gĩkanyihio, ĩyo nĩyo twĩtaga gastrectomy. Kerĩ, mara ngwĩrire ici irameka igaikũrũka igathiĩ
igatonya mara manini igatonya mara manene rĩu andũ hoguo igatuĩka nĩ tũkũtheta njĩra irio icio ciagarare njĩra ĩyo nĩyo twĩtaga bypass surgery atĩ irio ũrĩa gĩtathira ikagarara mara macio manini igathiĩ harĩa mũthia nĩgetha itonye koguo ikuma itathiĩte na itameretio right itatonyete mwĩrĩ ĩyo nĩ ĩteithagia andũ mate kiro makĩria ũguo he kabaruni gekĩragwo gĩtathira-inĩ gekĩrwo kau gaikaraga ta mĩeri 4 kana 6 nĩ egũtũma hingo ciothe ũkaigua ũhũnie koguo kanyihia irio ikatĩa ũrarĩa icio nĩ cia bata nĩ ndwarĩrĩ andũ nĩ marĩte makĩria ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩria kiro igakĩra nĩ ageretie ũrĩa arageria akageria kũrenga irio akageria exercise ikarema rĩu nĩ aragiĩka nĩ aragia mĩrimũ na kiro icio cia kiro ũguo ithiaga ciongererete nĩ ũndũ mũndũ ũcio ena kiro icio nyingĩ atĩ gĩtĩ gĩkĩ ũhete ndarĩ iganĩra gĩtĩ gĩkĩ ũcio ndarenda gũthiĩ ndarenda gũcera ndarenda kuma nja right na akarĩa makĩria thĩna ũgathiĩ wĩongererekete nĩkĩo andũ mekwo atĩa ũhoro ũcio twĩtaga weight losing now kanyamũ gaka tũreta kaigangio appendix rĩmwe karapchaga rĩu ũrĩa gekaga nĩ karĩ kĩndũ twĩtaga lumen kana njĩra ya na thĩinĩ nĩ ĩhinganaga no ĩhingane gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ kaimba na kaimba rĩmwe nĩ kaimba agacoka gakaibũka ũhoro ũcio nĩguo twĩtaga recurrent appendicitis na no kaimbe na gatathũke right hiyo nĩyo ruptured hiyo nĩ twĩkaga emergency ati ũguo ndagĩtarĩ ekugaga kĩoro gĩkaiyũra nda akagĩa kĩndũ twĩtaga peritonitis ũndũ no nginya thĩnjwo tene tugaga atĩrĩrĩ ũngĩthĩnja mũndũ kĩrĩa gĩothe ũkũmũthĩnja korwo nĩ nda korwo nĩ mũndũ ũraheo cesarean section kana ũgathiaga kĩrĩa anything wahingũra nda ĩyo ume na kaigangio kau nĩ twatigire ũhoro ũcio rĩu tũrutaga kangĩgĩa thĩna nĩ kahinganĩte kena ũhoro nĩ karutagwo na kũruta tene nĩ gũthĩnja twathĩnja rĩu nĩ tũrutaga na njĩra ĩno twĩtaga laparoscopy kũhũthĩra ndurumeni nĩgetha nĩ tũrima tũnini tũgwĩka atĩa tũgũthĩnja yes tukamba wikeria nĩ tũrĩire mathaa tondũ tũkwendaga gũtigia ndagĩka cigana ona ũmũthĩ mace mũthenya wa birthday mũnĩ etĩkagĩrio kũhĩtia orohani tondũ tũkoretwo twĩna obedience ya mĩaka 6 twĩna ndagĩtarĩ Joseph Karanu na ningĩ ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga thengiũ mũno mũthuri wĩtagwo Fred FA tũgũtaga Fred nĩ njũĩ keki nĩ ũkũreherwo nĩ mace no nginya mace kũrĩa tũkũria othe ũtware keki ũpereke huko na ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga no gũkũ ũtingĩarehwo ndoba no tondũ ndagĩtarĩ tuonie ta gũtũma tũconokere ithuĩ twamenya nĩ akũtũmenya twĩkĩrie tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma nda nĩnjua andũ matwandĩkĩire mũno no bottom line wako wĩna thĩna ũgathiĩ thibitarĩ ici nĩguo ndagĩtarĩ maratwĩra tũtingĩgũthondekera thĩinĩ wa inoro no nĩ megũkĩheana contact andũ nĩ marenda twĩkĩrie tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya. This is $500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Wĩ hau wĩna kĩeya ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe thiĩ gwa Promito ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kana nĩ ya bedroom ĩmwe bedroom 2 ona kana bedroom 4 mũtare mathabu nao ũrute 30% na ũmakwe 70% ũrĩhage o kahora hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩgĩre na gwaku ondokea rent pole na Promito Limited. Anini na Promito Limited kuhetũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, delivering
The Promise. Kansa ti itwiro ria gikuo no utorie kansa twa ria gutwika mutorania na ndugatuike wa kuhinyiririka twa ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twa ria gutorania ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia. Wiharirie kwambatiria gikiro kia muturire waku na Centum Real Estate. Turakurehera apartments cia kirorero 26 na thogora wa 4.2 million hari nyumba cia 1 bedroom na 8.76 million hari 2 bedroom na 12.12 million hari luxurious 3 bedroom. Kenerera special edition offer kule turakuhe discounts cia ginyagia milioni 1 na tugakuhe ginyagia ihinda ria mieri 24 urihage kahora. KMRC ni maraheana financing hari nyumba ici na interest ya the makiria. Ndugatigwo na thutha, andika kiugo mizizi utume kuri 22365 kana utuurire thimu 0703 262626. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2 and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the #1 news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya. Because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's #1 news app, Citizen Digital. tugicokereria riu nita turathie otugitiri hara to ne njui kaija tare hara tukorwo tugithie na mbere na guthomerwo mohoro he tuficha utarikitie haya kana unaitana rikia tu tuficha twari hoe he kiuria wa juria okuhitukira tuta ndagika ta igiri turi tuothe he kiuria wa juria uhoro wa detox na detox no horo wayo haria mungetho-ini right level of evidence taruguka